Kana nginya cenjio Ritwa. Tigo kwa maiga. Satika gucenjia te mwana ucio Ritwa nigetha. Aciari aku mathikare kiongo kiuru. Bana. Ego jana itoira majina nataka. He is the firstborn. Yes. Hata kama ndio huyo kijana mwingine. Na ulimuita jina ya mama yako ama ya baba yako. Tondu mwanake ucio nake ni agiguteire. Ndigua. Yes. Wa nda kuhikia ri. Nigacenjio Ritwa na hinya. Etwo mami. Ni okwa nikairetu. Aciari yake tio marakarera ni nie riu. Na guciara ti wira. Wira ni kurera. Warera atia. Mundu na maritwa mageni. Otoenere aku. Atiriri. Wewe wetagwo John Kimani Mungai. Ndigua. Yes. Na firstborn yaku ri. Firstborn yaku. Yes. Agwo gwitwa atia. Okoni kahi. Mungai. Eni. Yes. Wandu magitwika maigua ati firstborn yaku etagwo Njoroge. Na githe matire kuragia ciuri. Kana magwita igwa marobe. Nigere mari menyaga. Emari menyaga. Agatiga Mansaimo. Mansaimo ni kuma haguthie na mbere. Okay, tuonako. Nega gukonako. Karole maguru. Ano expose manogu eri. Like akore na maritwa ma muci ucio. Ego no ko ni muramwitaga ngauri. Kwanyu. Yes. Tondu riu no wake irirwo ihu ni kande gicoke gigutiga. We wagia kana ukiona wita ugatiwe u. Baba wanyu. Kana ugatua mamu wanyu. Na ni ndacoka ni ndoka. Ndakwenda. Thutha miaka iri. Ndigua. Yes. Ndakwenda. Na ndakuhikia. Na ndakuhikia. Ndagwitikira na kana kau gaku. Exactly. Ona ko ke na birth certificate. Nyamu ni turacenjia. Tewa darira ya udanywa heigire andu makajuria no wetagwo Kimani niki. Na we baba wanyu etagwo Kinyanji. Na baba wanyu etagwo Kinyanji. Bana. Leke goko guoka haria gokira ri. Maritwa no gucenjia. Ona ngimuikia na miaka 7. Yes. Tawo kaikia jeru agathurire. Na mwana wake form 4. Kana wale haki mwale wagathirwa ri. Utwarithagia rori ri. Yes. Oike haki mwale wagathirwa manocio kagu gucenjio Ritwa. Kana matira magikuria uyu niki ateta ta baba wanyu. Urabadilisha jina? Yes. Akio jina gatumia. Wata kumuturanira na ski. Na ciana ciaku. Na ciana ciaku baba wanyu uko kamwira ati kontarageithia. Laki okira. Kamwira ni ndaraba. Onaka no wako. Twarithagia rori Afghanistan. Etagwo tawe. Wamugarurire Ritwa. Yes. Wamugarurire. Andu hacio ritari na kuria iri. Exactly. Na nigetha mwana onake akagia na sense of belonging. Ni kana hikie nyina Brian. Uria kwa kuria njida. Ni ukoragwo njeda. Ndwe ciana ciake ni ngima piu ni ciana igikuhura we. No moka gwakwa. Macenjio metwo onoko ni atatu. Yes. Marumaniririo maritwa. Baba wito. Wa mbere. Baba wito. Wa keri. Baba wao. Wa gatatu. My brother ole mukuru. Thank you. Macenjio maritwa. Moka ri family ni yakwa. Yes. Na ritwa ri. Ritwa ri ka mwana akure. There is something to a name. Nimetondu itwara ndiramenya. Na tondu agiukana ukimuikia mbere-ini ni uroye na ciana icio ri. Urakiwe na ciana. Koguo ni kumu-accept ri twike family wa family yanyu. Exactly. Ni kumwitikira uramwitikira. No ti akwiraga ati gaka ni ka muthurire wahikitie wa mbere. Ndagetagwo anga Kimaru. Nako gaka ndauma kwa muthuri ucio ngihika kundu kungi. Nako getagwo Kinyanji. Nako gaka ri aka no uria mundu avureraga uguo kenda handu ngiceto. Ni ukamwira riu mukuru ni baba. Ndacenjio Ritwa. Oyo ri we ongera kumucenjia no mucenjie. Uri waiga o mutuite u.
O ne kundu ndahike ni ithe wa muthuri ura ndahike. Ukigwe no kwenda kumutua kwanyu ni sawa. No uyu mukuru uyu uri. Etwo baba. Uyu aretwo baba. Uyu reke tutigane nake. Uyu wa gatatu waiga ndo waku. Uyu no nake ri. Uyu nake no wa mundu uria mundu ndatigwo ni ari ri. Ngifurera kuguo ri. Atuetwo ku. Umutueta u. Na mutueta my brother. Umutueta your brother. Riu ndira mutua my brother. Acenjio ritwa etwo ngugi. Malaika nataka maletwa mena ni ndaja na hiyo mutu. Kubagia responsibility yale to mama niwe. Na kuzaa si kazi. I'm telling you. Kazi ni kulea mwana. Na leo umenya ningi atiriri. Ndoi by the way, no rwaigwa kerwa ati atukitie mutuo. Yes. Ndirenda atukia tu wacio riu anyu. We urenda ukorwo wira-ini nji yanyu. Ni baba wanyu. Konda ukorwo baba wanyu wira uria munene na rutira bururi uyu ni guthwa miatu. Yes. Soka na ndere mwana gacoka nu ningi atuike gwata wira uria ke munene ati ni guthwa. Kwanja miatu ihaya guthwa riu. Muzoga mwaya ati atukitie mutuo. Netwa baba. Yes. Ona kana araruta kana igana atia. Yes. Taru mwana ngora wahikitie mutumia reta wa boina ga ya muhurukie. Ndu ya gugucenjecia nicio marito. Ici cia boi. Agwazize. Azokire kogia. Agwazize kuikara gitengera. Agwazize. Ni ndira kuhikia. Ogala maleto to ile mago. Ndio bera wahikithio ni muikamba. Githiguo. Yes. Na mukigea kana. Mugigeta Josephat Mwanzia. Oka ruwa kwa Mwanzia. Ndakuhikia wina kena miaka 3. Ni ndakuhikia. Yes. Kena miaka 3. Ucoke ujete uikara kuna ritwa riu. Kana eta Kasioki. Kana Kasioki. Utige ruta kiu. Ano ndoka gwa kuga igwa. Kasioki. Ate Kasioki. Kuja ule. Leta kiti moja. Agora ndreto. Kayu ya diriri. Ogaro wa your brother. Aja kana kira gikuru. Yo kitaje. Karego. Karego. Ati ndari ndo ndakirigo tondu igwa kana ithitwa ria ikamba-ini. Nyina ne ambita kurura nako. Ahurithagire ithuke na guku manzoni. Tugicoka gucemania ri ari na kana. Ndangikora ni agirite. Ira cenjetie mitugo ngimuhikia. Azoki. Aragibet. Atela ikitio na guku kwa Kalenjini. Yes. Ti mwana wake ora mukuru etagwo Kibet. Na ndio uriu mwana waku. Na anaitwa Samson Kibet Boro. Ndia hane na kou. Ndia hane na kou. Yes. Ito no ake hane na kou. No kali. Riu ni atuo gwitu. Yes. Riu etwo baba wanyu. Simple. Riu riu Kibet riu ndiropo. Ti wanyu ahegirwo kanjira ati. No ni amuregete biu. Oya muregeta biu. Kana leo twe waku haria ka mukonjo inde. Tikale ndo gakora yatere. Na nikero kira mai na jagi. Ndoria anaitwa Kibet ama ni Tebet. Kaya kama ndo Kibet. Nyare huritha ngite ithuke na guko wa Kalenjini. Twarithio mutaltara-ini wa lineage yanyu. Yes. Mucuna mucokia na muci. Yes. Taruo giikia magimaro wa gathirwa. Ni kihe kiu giake. Gigetwo marito ria baba. Yes. Yes. Wahikia jari wa gathuri. Ni ukamwira ndirenda kumenya. Ati na kibande giake. Ati na kibande. Kibande ni cenjia. Ndirenda na mbere ya kuhikitie wega biu ri. Mabe mucenjie ritwa. Mogana ngoke cenjie. Okay, cenjie ritwa. Ena ni kirona atumia ringi mundu athie esingoma athie agekana na hauri. Thiko ici kaingi cia reje ititagwo maritwa maya makiria. Bicetagwo cia bangu matithio tu. Nigegoka ri. Mukare cenjie ri. Tikoragia atiri uyu etagwo guo atia. Tondu riu ri re maundu we wigwege ati ndirangu. Ndirangu. Toka. Ndio wewe witagwo John Njoroge Micuki. Ko getira na gaja tucio ni urajana first born yaku. Tucio first born yaku. Ati ndirangu.
hau na gikuyu ini muthuri kai ngiru ke gukorwo mutuite no micuki riu akinjira muthuri cia kwanirira muno mokire na nyina oyo okire kiondo thiini na aringagire ai thito na nguo ai thito na nguo atiriri ni woko kaigua atiriri gugitanu yes gugitanu micuki ni gwitanwo micuki ndio ngitinda riu wina ciuri ngasa ukira akimenya no thindo akiuria ciuri ngasa ari ndi mundu athia kurogotere maritwa na kou na nduramenya kwanja wega mutuo no tondu no kwira gatiriri he hingo anda gukuhitha he hingo ahikite kana rege aikite na guku githi ukaigua ucia twetwo ni na itirana Kazo kwa watu magati atuketie mutuo kana korwo no wae barabara yes ethage haria nguru iri agaragare hau Muzajia Ritwa ona getho nake agikura agakora Ritwa riu oi ni riake edi na niki getumetwo uguo na utiramakania wahikiria nyina we erebo riku ona ko vai wira na kou ni arikitie thukuru na akaingira wira muroka mukamujajia Ritwa na mukamwado ukamboko uria nyina kana ariirie muriu ni maiguanire na muriu wega ona ni arenda kuikio kou kana arahika wake murago ko ni muiguithanitie ri umwira cenjie ri riu mbere ya maundu mangi mothe ri mbere ya maundu mothe ba certificate yakwa na yaku na yake tuthie kwa akiri David ni athia cenjie Ritwa kibande kiume kina Ritwa riakwa na eto ta baba yes simple orothire kaheria ingoki gwaku akorwo baba akukwira ihinda mutuite baba tondu we ndakiri aikai amutuite baba wao ukamwira riu hatiri undu ungi tondu uguo ti uguo irio thiaga uguo woka ni ndi nguguciarithia baba wanyu cia kumaka uyu riu ni baba uyu ni baba tweterere baba wanyu orogathira tuigua gete wahikanithie uigua mundu angetagwa ngao geto yes kana etagwa ngao marito mama na guku kiria macogu yes kagua etagwo macogu ukoragia macogu na baba wanyu tondu etagwo ndunguri macogu kana hiya etagwo ndungu kana macogu kana ndio muthuri tiga kwanira mo ndori munyina riu nake no amenya twamba tu haria tworanirwo ni athire akihika na kuu githi ni ahikite na kuria githi ahikitio na kanda etagwo mugaka bagiciara macogu aizoka makiora no thutha wa mwaka umwe gitonanire mwana na miaka 2 tonanira kumba kimucenjie Ritwa yugaritwa ni mbukio tibokio karigagwo kana gaka kena hasira githembe kiriku kuba gatukitie mutuo na geterie kana nenehe oigwa gakiruruma njotuku akwenda marigo tumutie baba yende maundu ene maundu ma family ene maundu ma family yanyu agigwita baba tondu nugu abataire gugwita yes tondu ukamwita muriu yes ukauga my son my son ni uya ko kure US atwarithagia marori kou imagine yes oso wagakuria etagwo tukajeta gwo macogu Ndakinya kinyira ukanje hata toicio twamba tukinyangira ni uyu ugita kuhuka ugita kuhuka andu aguo ri we wona karandiri na tiga kuru muno ri kena miaka 3 miaka 4 ri ndugacomore Ritwa riu na mo birth certificate na kiurathi uracenjie ugakiuragia nyina kai utarenda tucenjie kai uta ona guku kai utari ndurona future guku tondu agikondurenda etanio na Ritwa ria gwito aretanio we ukamwira atiriri hatire na thina were kia cenjio mungikaigania guikara guku ri ku agathie ri agacenjio mukamucokerere no mumucokere uri athogu kala munake ucio ko ni na makoi atani orothire no kwe Maritwa mokaga ona yokari riu no ria kou no ria kou eka nini gacenjio thindo kiuga hau atia ngaki ti mwana uyu ciage guikara ro uguo yakarĩtwo anga nĩ atia
ati ona andu ingi mamwire akubatithio mamwire akubatithio mamwitaga Kevin ethago Kevu Kevin na wacoka kamwira akiruga mahali uwe tamburukia unaitwa Kevin nani Macogu Kevin Macogu nguge niwe magere kichaje kire kwa tamburukia athuri macokanira mathondeka gicigiri na no ugire tago Macogu ndari gwatiriri na tondu we baba wanyu tago ndonguri Macogu ngano icio ni ikurema no agukagia ati tago Kevin ndongo ngugiri ona gutakire mundu ricoka kuria kiuria kingi utire mundu ungicoka kuria no ni manywenyo makaiga ati mundu ucio ni araiha muno guku twaguku yotha kamati na ciare igiri nguhi ucio ni araiha no basi bonu waku no kayo ndangero ni waku matihana ine ona ha na ari angi ahana oria ahana guka wa baba ari muraihu uguo ari muraihu uguo Akati kuhana ona nini simple maletwa ria ringi akorandi ni ugu te modo thira ngiuria ciuri yes more questions so if she's there and she got married somewhere or unfortunately but there is no unfortunately it is just fortunate it's very you are eating happy and then things happen Gamisi aduma rutira kuria matari guo and you start complaining and accusing God and accusing God ana muzira data yago no nginya cenjio ritwa cenjio ritwa tatu ati kwatumu ndamutire my father tondu riu ri nie nake mundu riu nake wa mwene ri ithe wa mwana ri ni amurengire na akiura ona nie ndiacokire ndia na mwana ringi kuma igweyo ngemutua my father ndamutire baba na nona riu agikurire miaka 3 mwana na miaka 3 na ni ndi wiki moko maya mako horera my dear horera ngukuonia thoguo ni aroka indo igo moko thoguo ni aroka uri baba na cenjio ritwa Muka gaya tu ini tu rumah ni. Mana masa jadi. Asante sana. Telling you. Yes. Hii wiki ikimalizika. Tutakuwa tumeiamba. Tuingire August. I'm telling you. August tutonye August. Yes. Kaitwa tigia thiko cigana ciatigara thiko ithano muthuri. Muthakire 24. Ciatigara ithano. Ni ithathatu. Kindu ithathatu. Tukorwo tukigira mweri uke. Kwa heri. Na mambo yaendelea kuwa mangumu. Oyo na ni he mundu turande na kyo raugaga mieri hariri enge othe mieri ana korwe rituhite ri oyo ni urituhite gwake maundu matirago mano ria kwagiriire gwake mena mundu witagwo ri a friend of mine yes witagwo Kamanja Kamau Kamanja ri no haria Keno ona haria Keno no hau na ikara Keno tondu au no wakite agaicoka yakiruta wira na hau uguo iri icio ci hau kwandika cia Keno kwandika na kuona na kuni kwarutaga wira yes twari na weekend ino na tukiara ngihoro wa uria muturire wi murituri aranjira ni maraingatire muiritu wa wira yes maranyitanire na mutumia wake kuigata kumuigata yes manyithanire nake kumuingata na ndanaigatwo ati tondu ti muruti wa wira aca Kamau Kamanja akijira atiriri that girl was very hard working yes nwanyita aria metagwo aruti ya wira mundu rakororera mwana wega na mundu utari horo ati wa gutinda ati arumirirwo nigethe atia eke undu nigetha arute wira nwanyita nigetha arute wira koguo ndi aria mokiraga mevangite ati kiwe kinya tha 4:05 ri wira ni murute nyumba iriku ithaa ria kuruga ranjiri ona ndabatara mundu wa kumwira kira kirarugo
Asa. Niyo niki kurugwo. Pampa. Wekinya hwaine niyo ina kuripotaga indo tene. Kiria gutari. Ndikano ile kule Ritwa muthemba ucio. Marutaga wira tari kwao. Anafanya kazi kwa bidii. Ndukaigwa inegene ku nyumba makinegena na mutumia ku. Exactly ndungigwa. Oko ni horo wa kuhura nguo sawa na jipanga, kuthambia matirisha ekochonjo. Kindu kia muthemba ucio. No kama waje ni turanyitanire na nyina wori. Ina kama tureka atia. Turamuingata. Turamwira reke athie. Kiria kiratuma ingatwo ri. Tondu gatagati ka maundu maingiri. Na gucenjia gwake na ni mageretie muno kumwira acenjie ri. Ndacenjetie kuria. Niguo. Nare meto no gucenjia kuria. Ora akiruta wira muno tukugia bari kama waje arajira hii mwire tu ciori. Ora ngukiuga ni hakwa ndijasi kuna tuge gatiriri. Sukari we ciringi 200 ma 25 kilo. Riu ri ati kanyuaga iciko inya. Kanyuaga iciko inya. Ati ngimea mwire tu ucio yori. We kirari. Yagekira. Kwaja ajiraga ndekiraga. Asa. Ni hari ariri no na mundu atinagia. Akiriaga. Ndiwe ararira riko. Amwaje ati nejeregete kumuikia ritho. Saimara kangwira ngimera mwire tu ciarugite. Ni ari nene. No menyere withuiri. Na nyina wa kamanja ri. Na twana twithu twiriri. Ni mundu kabatu. Nuthiwe no engi nwe warire. Na arame atorera riko. O aria ngorere kubaire wiri. Ayo kwa madira cenjia ri. Watacoka akiconganga. Na no ana guku ni hard working. Ana guku kuraihu. Hard working. But equally very eating. Tokorita era ni orutu akwa wira ni iratwarana na murire wake. Atwarana na murire. No ri kurikana na economy uri hana. Riu kama jana kama mundu gwitoka mauga manja alikuwa ananiambia. Riu the only thing ni ati ni harakinyite handu itondu uria maundu magiikarite ni marenda muturi. Wiki atia extend kidogo. Manyita. Extend kidogo. Kwa gwere rege na rege na bidi we mutumia wake aruge. Nigetha athime. Manyita. Athima ere maruga ri. Nige kuria ati atigati kuria. Akaria. Mucokete mukirakirite oro guo. Wecirege ati ni kahunie na ni kahorera. Ukagwa ati ni karuga spaghetti. Anu wecikagi. Mai. Wetu amuru gukia na rugia mara cikia kutheini. Enalege no es open idolege ukate ke so pengi so kyo behigera na kuvuli akigirage ele oko uriko kuri aratinda kare meto no kwa adjust onda mwira atiriri ndamwire tete mutumia mukuru uko hototakota nake ale mone wira nake ndakuri amuru ajuale mleke moka male mone wira igwa kwa atiriri wetho mundu wakuri ho wake baro wai ahore gu ahora guo yago kama de nyomo ngahora cia ikinyima no ame ndera ciana na rigo na ciana ko na ni murauma na wina bebe hau na gaka ni karatiga garuta mawira mothe kareka mesie meige na ciana uraigwa ati ni irathie thukuru ri yatuika ati ni irathie thukuru and then rigakorwo ati mathaa mao ma gucoka ringi akoraga ciana icio ni ta iracoka at the same time utire na ire tu wira ene mo asa magwika atia ugikora na ngenge atia ona tari mundu ni uraimaji ugikora mundu mutumia wakwa korwo ai housewife ucoka tweke ati wina muiretu wa wira ri atumia cio nito yene yako acio no zikitire tukeriria reinio tigana nayo nito yene amakona gikombe kiu atinda mucie na mwandikire mundu Nadale wira atinda arutaga okorwo we mutongu muno okorwo arutaga yaga ukorwo mundu wewe na kanyamu gaku ati na aratinda hau nyumba ici ako mundu araingatwo kwene ni kuria ri kuria tu watu wirwo rucio woe bathiri no kariho mucara waku uthie na ni tondu muturi no aregire kugwa sukari na guo ri we 225 sukari 225 we around the kilo ni kilo emwe we na ko gacoke gatuike ati karekera iciko inya wa cia sukari ugo ni korekera shopping ni ndego thie muthuri
Nĩagũthiĩ. Ona koreke ngwĩre ũngĩgacoka wĩke mathabu marĩngĩ angĩkorwo nĩ mũndũ ũraruta wĩra ũcio wothe na agacoka akũrorera ciana wega. Atĩrĩrĩ ndũĩ mũcara wake naguo rĩu ũkorwo mũheaga 8,000 kana 10,000. Waturanĩra na mũrĩre wake rĩ. Oka 20. Waduranĩra na mũrĩre. Shopping ĩngĩrathiĩ thikũ 3 yarathiĩ 20. Yarathiĩ thikũ 20. Tuga thikũ 20 nĩkĩo gacoka nduka. Na nĩwe andũ acio marĩa angĩ magĩthemba kĩu matirĩaga mũcere. Aca. Matirĩ by the way ona ũigua akiuga. Marĩa mũcere hena ngima. Akamba akarĩa mũcere yo nĩ appetizer. Yes. Nĩgetha rĩu acoke oke main course. Nĩ ngima. Na ngima yo ndĩrĩagwo na kĩndũ kĩngĩ tiga nyeni. Matiendaga atĩ ngima tena tũnyama gwa. Acio matiendaga itherũ ũkoraga hiũhirie thamaki na kĩrĩa na microwave. Acio matiendaga itherũ. Arĩ mwekagĩra gakima atĩ kabatũrĩa tũrinagia gatira yango. Ona kangi. Ona kangi gatigire wĩra gwakwa. Mũgathimaire. Eri nyina mbũrũ ndarahũna. Ngiri nyina koguo ngĩta gũkũ kũrĩa. Thiĩ. Koguo ngĩta kũrĩa. Ndarahũna. Ana jere girmaga utuika wesirio mwaga sondo ni ona kone aruta wira wende ta goko ore wigo goko mundu kete kuka goko atethi na haigoro ugi ate we kuringana nore wa wira twahura we tajira ate we ore agwa kumaita maigana ore maita maigana na rĩngĩ umire rũcinĩ ucoke kuo tuko koguo ranji mutionana rĩngĩ ucoka tuko hatirĩ handũ mũronana ugacoka igua gacune hau gakiuga ati gatikwenda wĩra gatirahũna na gokire wĩra ndokĩte kũrĩa rĩthia mbia ruta wĩra acoke ari oro akũhũna baadaye akiuga ndarahũna na nĩwe tondũ nĩga ndarahũna we nowe ũraruga nĩ tondũ rĩu aruga ciake na akarugĩra ciana rĩu thĩna nĩ thaburia no tondũ tũthaburia na kĩrĩ thaburia agaĩra ciana ciao kĩrĩa gĩatigara kona tarĩ rĩra kĩrĩ thaburia no kumatigera cia to cia kuruga ate no ni werugaga ngima no ni akuruga ngima no ni acai na ndukanaruge kindu kĩngĩ neno ndikana tukania ya nyeni neno ni wetherukagia iria neno ni werugaga stew yes yako ni minju karuga neno ni aende akwara thitima ukahiũhĩria ciana maĩ nayo ya kuruga ngima wakora kahagĩrĩte nayo Ado no mutemire ndaki langa gatiga wira arumiro irio anegeneria irio ne kuri gwarari gwatiriri muriaga ate sabaci imwe ukahuna we no kona toro na rike kwena ingĩ nyũmba ĩyo sabaci nĩ nduge irugĩtwo hau ikaigwo hau nĩ nyingĩ cigĩtwo hau we wareherwo imwe ũkũrĩa na ũigani akona mũkaguo aikate akũnja sabaci imwe ũguo agakũnja agatheca na hũma agacoka agekĩra gaciu harĩa kabakũri agakurehera akamba kurigwa ate akarora riu kana uguo araba bindu akihugura gogu kurora kana ugwetie ngi akona no wahuna akarigwa atiriri mundu mugima ngiri aja sabaci mwana na gastiu akome arwabea rwendo raka mutubi agwa rugite 22 arugite 22 kwaguo mwana aku akare kana ciana cia kutuga neza ciana ta inya ikare imwe ona matiriaga igiri we nayo kare imwe ukaguo nake tondu gatanika nene akare igiri akare igiri kwaguo raundi ori raundi yo sabaci kindu mugwanja sabaci mugwanja gatigara 15 gakare ithano aga kuria tha ingete igere arare itari kiria itari stew igere muira sabete stew arare itari stew arare igere itari stew jore cia koreta ire cia kuhura rugio ni na kungi uthia wakora no me maundu by the way ona mona na nega no me maundu he muthuri gwa njira akanjira atiriri we wake uria wiriga kuingatwo ri aingatirwo tondu ariaga irio ciake nwe tari ndukoraga tari ukoni ta gwaku ri ugatherũkĩrio rĩngĩ mbembe kana tũkwa na ũgatuĩka atĩrĩ tũkwa tũtũ nĩ twau nĩ twa itho ang'ania kana mbembe ici nĩ ciao nĩ itho ang'ania kamũtungo gakaigwo hau anyita na tũrĩ gũtĩ ona ciana itingĩhutia makĩrĩa ciao yatigacoka yatigara mĩtungo ĩtatũ ĩkerwo nĩ yau nĩ yaku ũgacoka ũgakora ũkoria mĩtungo rũcinĩ ũkerwo na akaria na accent nilikuleko Nereire
Aria metu. Metungo yaku. Na iko we already tondu reretwo kwina mitungo ri. Koguo we ni ukui hakiri cia ku breakfast ri. Ni ukuria tu mitungo. Na no ni fane by the tondu ukoraga atiriri. Na andu acio by the ni kuria ri ito cio nditogwo ndiragwo ni kamau kamaja. Ni ukora mundu ucio ni muri. Mundu ucio ri rege ahingaga wira thaa 4 kana thaa 4 na nuthu. Haya ha ithaini ria thaa 2 ha hekoyagira ciana ri. Ni aririire hau. Akihinga katia. Aria. Rosine to ne okiraga ringi kuhariria ciana ri. Ringi mathaini ma thaa 10 nigetha cio ringi 6 ne bathi ri. Mbere akete anything. Akamba akaria. Agaikara thi ona ndahiuhagia. Karia ci hehu. Yes. Manyita. Ne aria. Ure economy hana thaa ici kata thaa ici as you are speaking. Yes. Ndugeta gusustain ideo. Asa. Ndungimehota. Ibataire gukorwo irio ni ranji na hwaini. Riu ndeo yaguo gukorwo kwa gicagi. Nwanyita. Yes. Kwa gicagi. Nigetha riri kogure ko ndwe angihota muno ne guikuruka akenje ngwa ciaria itagikiria. Itari nduge. Ni indo cia mugunda. Ni akora indo cia mugunda. Ati arathie ti kugura ati ciringira irerauma muhuko. Ni. Kana ukaiguaga ati ni iguruka na kou. Mugeciria athie gutaha mai akaria igwa igiri. Yes. Akaria igwa igiri. Wakamwira patete. Na igakenyitirira anda. Na ici by the way ni gukurema. Ni gukurema. To ni ukoraga riri. There are others who are wasteful. Yes. Even as you are speaking. Wakoraga ati nyumbeo ina koko, nyumbeo aga ina ke, ina masani ina ndui, nona. Na tariu okonita mukebe wa koko wa kiria ino ita kwa ngaki. Roni rorete ciringi 800. Na kou. Yes. Anyita. Ugacoka gacuthi oguo, kana ukarora na kamera. Ukona gekira iciko 4. Gacoka gekira iciko 4 cia sukari. Na gacoka kanyo iria bagiti nuthu. Ugo niko kare rugera cai wako. Yes. Mundu cia wikara nyumba wake kate. Ni egothie. Ni gukorema. Ona andu ingi ona aria ene nyumba uragikorwo na mundu ni skip meal. Ena gukunja. Exactly. Ukona handu ha wingira mukawa-ini uthie urie ciringi 300 ri. Ni. Ukona ni kaba skip we ni uguthie kuria hwaini. Tari tukiuma na murata wakwa na ndona nyua cai na njugu. Alaji. Ageraji. Eni. Yakori andu ni mararia kindu gigwetwo igwa na kindu gigwetwo mbembe. Ukoya mbembe ma ciringi 40. Ugathereta ri nyumu muno. He ane njaga. Ikanyitirira nda nginya hwaini. Riu unyitirire ndogwe nake mundu arekera cai ciko 4 gwaku. Na we no uramuria. Na we no coka umurihe. Ni aguthie. Ni aguthie. Aguthie tu tondu riu ri ugugika atia. You cannot sustain. Yes. Na ni urona taru koro let's say for example last year urekaga shopping tuge agiri mugwanja. This time round ugitonya na ngiri cio mugwanja ugukwa indo cia ngiri 4. Yes. Irio ngiagurire ngiri 4 then. Icio ugwa na ngiri cio mugwanja. Riu na riu no nginya kiatia adjust. Yes. Lazima adjust. Okone ayunde ira na ndirira kama wewe ndio wekita wega. Mundu agituika murire ucio nigu araria ri. Yaguthie utuke we riu we urathukumira nda yake ukiuria mutu wa ngima ukeragwo ati wani na thiko itha tukeragwo mutu ni urathirire. Na ria ngima na huma. Azani. Ni jara. Nazo kega eso na kiara nige hota kwa nyani na dhufu. Etu ke skupa. Ila scoop akanyito go agatire na leo komwe bohomoke ona yadu aki aboleke ya pothie mwena murire ri turatwarana na no economy hana because things are getting worse day by day. Tuona turateithikite tondu ha mbura irakiurite. Riu ninge turorete msimu wa kiangazi. Lakini naye Mungu ni nani? Takuja kutunusuru. Mwao tuhonokia tondu riu ri tugike atia. Atha isireke tukiuge atiri mundu naiga gwake uri oi. Ugarane kararia muno ri. Na korwo ti we uguo niguo uraigua wega ri. Ugarane kararia muno andu aga sustain ri. Agatume. Agathie. Tondu riu ri. Mwirire mwe nirarema. Nirarema. Tondu na no iguaga baithe ukaigua ruto cia rakuria agi mwamwira ndike kiria wamwira ndike shopping ya indo iria cirabatarania list ya shopping ukona ndikite bagiti igiri cia sausage
Wacoka we uria we wirega ukana ria sausage kana ukora sausage arigite bogithi this time ndi arigite au eri tatindo ciako thigwe ka shopping itha ici kama uageithike hari ari amwire bia solidarity onani ninguthie gwakwa uthie utwirie wega ni jikare au kana cokie kamera thutha wirorere ni karite wega urore murire wa mundu ucio ongera ni arari ata mundu taramenya uria guikaire na gukunja ndwe we thiini ukamwira atiriri bocoke kwanyu asante sana.